Rĩu ndĩrakera mũndũ atubi yakwa ĩ gakiba nĩ wakĩrugĩte o wega no wega no nĩ waruria nyeni icio cumbĩ mũno ũmũthĩ ndiramenya nĩ kĩĩ atĩ ndiũĩ kũruga kuma rĩrĩa rĩothe ndambiri kũmũrugĩra rĩ niĩ nĩ ngũmenya ti njega rĩu nĩ cumbĩ ũrakĩruria ũkĩruria cumbĩ kamũcere thengi mũno gaswiti nĩ waruga wega mũno ĩ nĩ wawenda nĩ wabalansi kĩrĩa nginya karũiko tũrĩ tũ tũgwĩkĩrĩte no spices ĩkĩu nĩ gĩthũngũ we icio ndũĩ kũrĩa ciumaga we ndangĩmenya nĩkĩo rĩrĩ ndagũthiĩ nĩ getha tũ balance maũndũ macio no ndikĩrĩ na ũru na mũndũ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ndirakĩmbĩte nĩ ngũthiaga kawĩra karĩa ndĩramwĩra ndetagĩrwo kũrĩa gwa communication nĩgetha ũgĩthiĩ ũgathũkũmĩre twana rĩu rĩ niĩ ngwenda kwamba gũthiĩ kĩrĩa iratũ ciakwa cinakũ cihahanja o harĩa njai ao ngũtua ibu cikũkĩrĩa cikũthogithi we kahiki gaka kanini tũthiĩ ũmore thogithi na hau thĩ niĩ nawe nĩ ũbatiĩ kũruta wĩra ũcio niĩ ndĩrona nĩ ndĩrainainie mwana tigai gũikaikara we ndakũria kĩrĩa tondũ ndĩ wanyuire rĩ mũkandungata inyuĩ rĩ ndĩrenda mũka rĩu rĩ hau wenda tondũ wĩra wake no make up rĩ ndeige thĩ ambe ĩ nĩ gathakare ndona ũrĩa gakagĩrĩte we na nĩ tondũ ndĩrona nĩ ndĩrakũrerera mwana ĩ no gagũgĩkũra no rĩu nyingĩ rĩ rĩu nyaungu rĩ rĩagaini we ndĩtige mwana arĩre nĩgetha thiĩ ngũrorere thogithi kondũ ũgũkĩhota rĩ kiumei mumagaranie ũgĩthiĩ ũtarĩ ĩkatĩrĩra switi reke njambethie nĩ ngũka reke njambethie ndorera rĩrĩ ndorera tũratũnũrĩ ndorenda niĩ ngumagarie atĩrĩrĩ we nduongithagie mwana nĩ tuongithagie mwana nĩ tũroka nawe we ongithagie mwana ũndũ wakiumaku ndona Chia uja nego githambi nyumba ndicigireza Ateja ireke twambe tuthiĩ Ici nĩ ũracihurĩte ici Nĩ arahurĩte Aho nĩ arahurire Ibenda bakaruta wĩra tondũ rĩrĩ Mũndũ nĩ ũrĩkĩmũgũra mbeca nyingĩ acoke oke gũkũ atĩ gũkũ no ũkĩngethie Ũrenda kũnyumagaria ĩ ĩĩ nĩ ndũnyumagarie nĩ getha rĩrĩ wa mũndũ nowe wa mũndũ nowe wa mũndũ nowe ũcio ngũra ngũtua ibu ũcio rĩ ũcio nĩ arangia mũtwe mũno na abatiĩ ona ũmũingate ndarĩ na bata gũtakĩrĩ ũndũ areka Ano ile kubo ikato osio? Hata kiri odo, hati tia kigenie kibwere, tia kigenie bo ikaranirie. No inegene. Kasame ya thayo ulio yu wafata. Ya usio wafati yu na umu ya bia soke kwa. Usio, onatikuwa ba kiri ya kwe kari. Kiri ya kwe kari. Nekuthie pshu. Ego thie pshu. Kukudile kwe kari. Na neku faka wewe idia, kikule idia kwe leite. Toti geturate ya uate tugi ya ratu ligana kamaru nake. Asa ndo ni kwaja ndi thiko ici ndiraigua kiduka mbu. No nginya tondu riu ri agikurire ri. Ai ni akurire ucio ri ucio ha ucio ni ari kwenda pa undu mari. Taru tiga de we ndo mucio wa mucio ingira coka ndute. Ingira coka ndute. Ni ona kanu ucio ginya ni agikurire. Ndarahe ko horo. Ni kwaja ni ona no ndakae hiukiro ni thi mwire aume ku thai si. Ana gu fatia no. Ucio ndabatiĩ ona kũrara kũu. Mũndũ kĩgio gĩtheri kĩgio gĩtheri kĩgio gĩtheri kĩgio gĩtheri. Ndũrĩ kĩndũ ũramũima nĩ ũramũhe maũndũ mothe. Ucio ona ndirona bata wake gũkũ. Kana iguaga ũru nĩ ũndũ waku. Ĩkatĩ rĩrĩ na ndũkambe kũmũhe ndeto icio. Nĩ waigua? Ũcio nĩ ngũndiru nake. Ngũndiru nake perpendicular. Nĩ ekũmenya nĩ ndĩmũhikĩtie na ndĩmũhikĩtie inyuothe na inyuothe mũrĩa. Mũrĩ akwa na kũngĩtuĩka ndekũhota gũkirĩrĩria rĩ no athiĩ tũtigwo nawe itiguo wabatiĩ thiĩ tondũ we ona itio na wĩna mairĩji kũmũkĩra we ndũkaigue thĩna na akũgeria gũkwarĩria ũnjĩre ageria gũkwarĩria ũnjĩre hena ũndũ ũngĩkwĩra niĩ ndĩrenda kwamba gũthiĩ reke niĩ njambe thiĩ na tondũ tũkĩranĩtio nawe o hamwe rĩ reke njambe thiĩ na ũmũthĩ nĩ ngũinũka tene ũkwenda kũrehere gatũ Gacokorĩtu. O gacokorĩtu. Wena kĩndũ kĩngĩ ũkwenda? No ndĩra mbeca tondũ make up ciakwa na rĩu ndĩ ĩyarĩ. Atĩ make up? Ciumaga mbeca cigana?
Siapa besa jigana ekere ona tika utida wesiretie ka tiriri we ogone he gucoka cenjire ni ukuthira niguo nekere tukwari thengi muno irekere we ri we coka ni guka okina eta uoi a thengi Mau ya uge tanya ukuru ini agak ini dah hati hati. Naga kan ini dek yang aku rosu yang kau tiwai. Siapa kau jawab boleh dek gua dia tanya bu bu so kadira kau. Nek kau boleh dia dah hati. Nawe, ni aguka. Ida dia mera, ni aku kora. Kau ni aku menyanyi ni dok kita dewa pere. Nawe gukarutithia wira guku kairi okite gukukugira ki ni ekumenya jitago ni natuana Utiri kwa bila jiko haka makeup. Ugire koko wira waku no kwihaka kwihaka. Toye ndo icio tware riko. Gutire kindu ndireheria. Eheria ndo icio tware riko. Gutire kindu ndireheria. Ni nawe no fati waka ndojowe. Ni nawe no fati agikorwa kiruta wira. Ei tuwe ri. Itutire tore amuki muna tondo ni ne ni mukuru ri. Guko ni wore rutaga wira. Woye ndo ici mutware riko. Gutire kindu ndire. Utware ndo ici riko. Na warekia kuma riko nyumba no ithere. Na titafadhali. Na ni kwa guko ndoragikara. Nie nawe ntukona no utaguikara guku. Oh, ni tugukiona. Ihenya ihenya. Oye ndo icio twale riko. Tukiaragiriria maumage. He! Ukai muone ero ne karurai. Oye ndo icio twale riko. Ndukweheria. E direheria. Ni ukumenya ni nie mwana mucio. Ni ndo ukweheria ndo icio twale riko. Oye ndo icio twale riko. Ugira guko uke kondira makimurire. Hello, babe. Weko. Ate, deke. Ni ahora. Ate akora. Ruka no ginyazi. Rekeajuke. Ora shuguri shita kia baguti. Arabo ora de ombole hete ko. Ate ni na ni derathie uma eci dosia ku eno bagi aku eno bagi uma eci dosia ku agi uka uko ndara gukora dume goko ndomenya ni musi wakwa gutire kondo derathie arabora de ombole hete ko Uma, Ase katotigira tatigira ngira neri ha ho inyu othera twari na twari wega. Acha guko no moko mwathie.
na ni mokoro guko ndire ni ndiraikara ni aido ciake ni athi adige na thayo ri angoride gutire kundu ndirathi ni ume athie atire araigira etagira horera horera kireke ni jigire go ndire we na no bere ko kiria we waku aume athie uko ndire athie ko athie ko athie ko kure gwe kwao yo le hota ko ikiria mabataro maria o mbere onako ni mekabisha re aka ni ndire hakaga ehe eka ndire ri eh Wene wego thie wene wego thie wene wego thie Digethina dina mwana wako o ngoro ni arathie tuthie nake Digethina dina mwana wako onake ni akugia onake onake No ne ni mutumbi ore mukuru onake hakwe kugia onake hakwe kugia Ah tire kedo Atie wene wewe kira kare nie oga hati hati kedo ne ne wewe kira tro ikirana ke ehe ko gigimai muthimo ri arathie ha ukorera nyoba mohiki tare nyoba kwa nyoba kwa ndugu wewe ko kwatu kire kwa kure guku guku akira mutumbi wa mbere akira ni uraseirie Eh, we rati wage fatie kuma uthia ko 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 ta besa. Eh, mutumia aburi gutire hinde angiuma gwaka. Ono ono kuma. Ono ono nginya ingira acirie. Ni ogethio ko ko borere nyoba no ku dangi ikara. Na ni ndugate ni ku ndira. Guku ndurani ikara muhiki uyu eke. Ni ndira ni njuga guru guku. Wangari. Ni njuga guku ka ni we. No gwa kuona kuona ko no uga. Ete kate ta ingira twaririe nyoba, ta ingira twaririe nyoba. Gwacha twaririe haha. Twaririe nyoba. Acha, ngara ingira guko ni gwa kwa. Guko ni ingira. Ete kate zo tehera. Wewe ete na hapa si ali wewe. Oka, oka, oka. Wewe ni, wewe ni woguthi, wewe ni woguthi. Ni kitato nani ni uraikata. Wewe ni woguthi. Akoro. Kitato nani ni mutumia waku wa mbere. Tuthi kiroko tutigire twa na atia. Gina titi ni ndina mwana waku. Mwana weka atia. Mwana weka atia. Hatire hando ndirathi. Wega so nigaka no rare he ba. Wethie wethie wethie. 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 Mwana weka tora ikara na mwana wakwa. O o o o. Ngachungwa re kongo ikara na ko. Weri weri kingi. Wada. Wada. Ee, ni athia. Reki athia. Ora tiga ora ndo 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 ra ho ya gaku. Ee, ni reki. Ah, heri kingi. Madina madina. Ni ro ro ni da ndiramu igwa ya to ni ona ni ngiramu ri ti athia to. Ona ndegwire ki Thayo ni wabata muno. Thayo ni wabata muno. Na tika niwe uhete thayo ni ndigithia ndoko ndoko igire. Ndoko igire kafu. Horera. Thayo iria tumaa inywa ni.